Ikero cia ũrugarĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ riũa ihiũ igĩthiaga na mbere na kuongerereka, ũguo noguo marũrũ ma ng'aragu marakĩrĩria na kwambatĩria ithabu rĩa andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio. Kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhorohia marũrũ maya na gwetha kĩhonia kĩa gũtũũragia thĩna wa ng'aragu yugĩte atĩ ũgwati ũyũ waya gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa 10, na ũguo nĩ kuuga atĩ Akenya mirioni 6 thĩinĩ wa kaũntĩ makĩria ma 30 megũkorwo makĩarĩra aruna ao rũhĩ. We will be calling upon Kenyans to continue giving to the Drought Response Fund via paybill 880-990, paybill 880-990, which is available on all mobile networks, and it is free. There is no charge to that paybill, and you can contribute as much as you can afford. This time we are saying Wakenya tulindane, and I call upon all Kenyans to linda Wakenya wenzetu by contributing any amount that you have to that paybill. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ĩratanya kũngania birioni 1 mweri-inĩ ũyũ, na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũnganio kĩgũkorwo kĩrĩ kĩa gũteithĩrĩria kũhe Akenya irio arĩ ta mĩtaratara ya ica ikuhĩ ĩndĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa maabitha mbirarũ. Mbeca iria cikũnganio nĩcio cikũhũthĩrwo kwenja ndobori 100 rĩa 92 kaũntĩ-inĩ 30 gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mena maĩ ma kũnyua ma mahiũ na morĩmi. The impact of the drought goes beyond just the food issue. It's a livelihood. It is kids dropping out of school. So the actual multiplier effect on the drought has been very, very significant, especially those communities that rely on livestock. I want to also reiterate the need for us as Kenyans to put in place measures for long-term sustainability to ensure that we plant trees, because if we take care of the environment, I think all issues of drought, issues of hunger, issues of security will actually become a thing of the past. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtie mĩbango ya andũ kĩũmbe na ya atongoria ya kũhe andũ ũteithio wa irio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩndĩ rĩu ĩrenda kwerũhia wathi ũyũ na njĩra ya kwambĩka thabarĩ ya kũhũnia bamĩrĩ mirioni 2 mweri-inĩ ũyũ. Kũhũnia bamĩrĩ ĩmwe kũringana na kamĩtĩ ĩno kũrahũthĩra ciringi 2,500, ũndũ mũritũ watigĩrwo thirikari no nĩ mũhũthũ Akenya manyitanĩra. Actually projecting that the food provision that you have provided today will be able to sustain the family for over a month. Yeah, we know that whatever we have provided is yes, it's little, but it will go a long way as far as cushioning the families against the hunger is concerned. Ama yuko nyingine tafadhali nakuomba tu kwa jina la Mungu, Mungu asaidie niletee wengine tafadhali. Mungu aturudishie shukrani, ama kuna mwanadamu asante, Mungu aturudishie asante. Mzee, mama, watoto wasilale njaa na umepewa chakula, ufikishe chakula nyumbani. Hii chakula yote ifike nyumbani, na isipofika nyumbani basi tutafuatilia na wewe kwa nini watoto wako kupata chakula. Mũbango wa kũria Akenya mahũthĩre kĩgĩna kĩa ng'aragu nĩguo wahũthĩrirwo mbara-inĩ ya ng'aragu mwaka-inĩ wa 2011, ĩndĩ gwacokire kumbũka ciũria cia ungumania na wanangi wa mbeca iria cionganirio. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya gũthinga marima ma wanangi wa mbeca na kũrĩa cingĩkorwo cikĩũrĩra, na ĩranĩire atĩ mũthia-inĩ no ĩgatarĩria ũrĩa o ciringi ĩkahũthĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.